Kiganda-inĩ kĩa iria kĩa Wakulima Dairy Mũkũrũ-inĩ nĩkuo minista wa ũrĩmi na mahiũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe aheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga thĩna wa thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ no ũhũranĩrwo naguo andũ mangĩtĩkĩra kũhanda mbembe cia gathĩka iria ikũraga na ihenya. We want to grow specific foods for our dairy cattle and our livestock so that we can then bring it to a cheaper product. Kagwe akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkomborithia mĩgũnda ĩrĩa ĩtarahũthĩka nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ. We want to lease government land kwa wale ambao wangependa kufanya kazi na hiyo mashamba, ambao wanaweza kufanya large scale farming for yellow maize. Ndio hiyo mahindi ya yellow iwe inatengeneza chakula ya nini? Ya ng'ombe. Atongoria arĩa angĩ arĩ hamwe na John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ mũikarĩri gĩtĩ kĩganda-inĩ kĩa Wakulima Mũhĩka Mutahi makĩgathĩrĩria ikinya rĩa kũheana macini cia kũhehia iria mwena ũcio. Kwĩhoka support ĩno ĩroka ya the coolers na maũta macio ũguo nĩ megũtũteithĩrĩria, because at the end of the day kĩrĩa mũrĩmi arenda nĩ kĩrĩa gĩkũingĩra thĩinĩ wa mũhuko wake, kana toguo gũkĩrĩ kwamba tulikuwa tunapoteza maziwa kwa kukosa hizo storage tank, na tena the worthiness of those tanks value is about 8 million. Hamwe na ũguo arĩmi makĩũrio gwĩtĩkĩra kũhe ng'ombe ciao njanjo na kũrũmĩrĩra makinya marĩa maraheo nĩ ataaramu a ũrĩmi nĩguo kũruta iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tunaetewa kula ili tunaweka maziwa mingi ili we increase our production nigetha kanyamu gake atia nĩguo katiguo nigetha tuhote gũthomithia ciana ci. Na mimi kama PS wa Energy, the cooperation I have with the Ministry of Agriculture is to ensure that every time there is a cooler that is being delivered, mimi naeka niko katigu. Mmesikia tumetoka na mradi ya mass national vaccination. Tuhakikishe for food safety, quality ya maziwa yenu ikue juu, ndio wakati kama huu vile maziwa ni mingi tunaweza peleka Tanzania, tupeleke DRC. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.